Mĩhang'o-inĩ ya gũthaitĩra gũtharara gwa biacara nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ kumana na kũingĩra kwa mũthemba mwerũ wa kĩng'ũki gĩa Covid-19 wa Omicron. Rĩtana nĩ rĩthiĩte na mbere gũikio kũrĩ onjoria na ahũri biacara guothe bũrũri-inĩ gũthingatithia watho wa kwenda ahũthĩri a motungata mao makorwo mathecetwo njanjo ya kĩng'ũki gĩkĩ ta ũrĩa akoretwo arĩ rĩendekithia rĩa mĩnĩstrĩ ya ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Na nĩ maragĩtũria ithuothe tũhũrwo njanjo ĩyo nĩgetha tũkorwo twĩna mwĩrĩ witũ ũkorwo nĩ ũkũhota kũnyitĩrĩra mũrimũ ũyũ ũretwo Omicron kana Covid-19 nĩgetha tũkorwo atĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ na mbere. Tondũ nĩma nĩ tũrona nĩ gũgũkinya handũ wĩigua na mabiacara-inĩ, mĩkawa-inĩ, hĩndĩ yothe nĩ ĩroria kana wĩna certificate ya vaccine. Nĩ tũkinyĩte hau. Na nĩ hegũkinya wone ona icagi-inĩ rĩu ũkĩũrio ũgĩthiĩ handũ kũrĩa kana ũkĩingĩra mbathi kana ũkĩingĩra taxi ũkona ũkĩũrio wonanie kana nĩ ũgũthĩtwo njanjo ĩyo. Koguo nĩ wega tũkorwo ithuothe twĩna njanjo ĩyo. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Kameme TV, mũtongoria wa rũhonge rwa kĩbũrũri rwa wonjoria na iganda Richard Ngatia ningĩ nĩorĩtie ateti na anyiti itemi honge-inĩ iria ikuruhanĩtio harĩ ũharĩria wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte mathingatithie thayũ mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano nĩguo gũtigĩrĩra biacara nĩ igathiĩ na mbere gũtarĩ na mũhĩnga o wothe. Ithuĩ twĩ ta Kenya National Chamber nĩ tũhotaga gũkinyĩra andũ aingĩ mũno Kenya harĩa yarũma, na koguo nĩ tũthiaga tũkĩhunjagia wega wa gũkorwo twĩna siasa citarĩ na haro, gũkorwo twĩna thayũ siasa-inĩ citũ, kana ona tũgĩthura andũ, we ũthure mũndũ ũrĩa ũrenda mũtekũrũa. Na tũgacoka tũkera o ateti acio a ateti othe, mũteti ndagoke kũ incite andũ, we waigua ndũrathurwo, we thiĩ warie na andũ aku kando kahora, ũmorie nĩkĩ mataragũthura, no ndũgoke kũ incite andũ arĩa angĩ moke gũtharũrũkania kana kũhũra andũ arĩa angĩ. Ihinda-inĩ o rĩu, Ngatia nĩ anĩrĩire itanya rĩa gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana wa kaũntĩ ya Nairobi mwaka ũkĩte, akiuga arĩ na ũmenyo mũnene wa gũtongoria kaũntĩ ĩno na gũkinyanĩria ũthii wa na mbere na makĩria kũgucĩrĩria onjoria kuma thĩ yothe gũka kũigithia kaũntĩ-inĩ ĩno ya Nairobi. Ngai agĩndathima nduĩke ngavana, ĩno Nairobi nĩ kũmĩcenjia. Wa mbere nĩ kũrehe kĩndũ twĩtaga security. Wa kerĩ nĩ kũ make sure atĩ mũndũ ũyũ ũretwo hũka arũmbũyanio nake biũ. Tondũ hũka wothe rĩ, mũramuona haha Nairobi rĩ, okaga kuma kũrĩa auma mũciĩ gwake agĩetha handũ ekwendia indo ciake. Koguo rĩ, okorwo nĩ marigiti, market ciothe tũ make sure nĩ twacithondeka ciothe. Okorwo nĩ reri, ũ make sure reri ĩrathondekwo handũ mũndũ wothe nginya ngari nĩ ĩkũgera, hena bara ĩthiũrũrũkĩirie Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.